Muthenya nĩ wa kana tarĩki 7 mweri wa 11 na mũingĩ wa gĩcigo bunge gĩa Kibra ũrokire rĩrĩa marateire nyina ceceni-inĩ itiganĩte cia gũikĩria kura nĩguo gwĩthurĩra ũrĩa ũkũmatongoria ta mũmbunge wao kwa ihinda rĩa mĩaka 2 yũkĩte thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wao Ken Okoth kũhurũka mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Ndũgamano nene ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩrigicĩirie gĩthurano gĩkĩ gatagatĩ ka mũhũ wa Tangatanga na kĩama kĩa ODM ikioneka gũcũngĩrĩria ũrugarĩ mũnene wa kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa ambunge athure kuma icigo ngũrani cia bũrũri marũgamĩrĩri thĩinĩ wa ceceni itiganĩte cia gũikĩria kura gũkũ ta ithurano-inĩ ingĩ nini. Namba ya aikia kura ũmũthĩ yuma nini gũkĩringithanio na gĩthurano kĩnene. We have no doubt in our minds completely that we are winning this seat. We have the numbers, we have the figures, and we have checked our numbers properly, and we have seen how the trend of voting is happening. We are winning this big time. We are winning it big. I can tell you are winning it big. Iko sawa, we will win. Tutashinda. Lazima tutashinda. Yeah, niko confident tutashinda. Ung'ethanĩri mũnene gĩthurano-inĩ gĩkĩ ũkĩyumĩria gatagatĩ ka McDonald Mariga wa kĩama kĩa Jubilee, Imran Okoth wa kĩama kĩa ODM ũndũ ũmwe na Eliud Owalo wa ANC. Imran na Owalo magĩikĩria kura ciao ceceni-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa Kibra. Rĩrĩ Mariga uma mũhũranĩri wa kĩũmbe gũkorwo ategũikia kura gĩthurano-inĩ gĩkĩ kuona yandĩkithĩirie gĩcigo kĩngĩ. Sisi ni watu tumeishi diaspora na nataka ABC ikuje isikume watu wa diaspora pia wakuwe registered voters, kwa sababu hiyo ndio shida kubwa sana. Tuko na over 1 million people outside there nje ya Kenya, na sasa IBC isisitize, na sisi mimi nikiingia bunge lazima ndafuatilia hiyo maneno, watu wote wa diaspora wakuwe registered voters. For myself as a candidate, we have had a good campaign. You remember that from the very onset, I did mention that this should be a contest of ideas as opposed to a contest of personalities and personal vendetta. Rĩu arĩ ũndũ wa mathaa manini mbere ya mũingĩ wa Kibra ũkũranĩte ũrĩa ũgũkorwo arĩ mũmbunge wao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte. Gũkũ aingĩ makĩoneka kũiyũrwo nĩ matanya ma gũkinyanĩra gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kabla usiku wa manane watakuwa wamejua ni nani atakayewakilisha. Sisi tunatarajia kwamba ikielekea usiku wa manane, haitafika usiku wa manane, lakini ikielekea kule, bila shaka tutakuwa tumepata matokeo zote. Ngirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.